Kuri ndagitari Moses Njue agiteithĩrĩrio ni wakiri wake ni kuhanyukania na mathaa akigerera macokio make mathitango cia kuoya ngoro na higo cia mutigaire Benedict Karau riria athuthuragia kihumo kia gikuo giake cira uria ukinyitio mbere ya bodi iria iramataga uruti wa wira wa mandagitari guku bururi-ini. Na ningwenda kwira andu othe mayava gutie kigawa nai kimwe kiaumire tigananga na icio ciathire na borithi icio cingi ciatigirwo kuu no anginya korwe akorwa yatigirwo mochari kwetaco kwa mwiriri koguo yathikanirwe na tondu kwina indo nyingi itigagwa mochari. Ndagitari Njue uria nowe urugamirire thibitari munene wa Embu na no mutungatiri wa makanitha-ini wa East African Pentecostal Church erite Inooro TV ati kuri tariki 12 mweri-ini wa gatatu mwaka-ini wa 2015 akirugamirira nyumba ya mutigaire manyitanire na ndagitari Scholastica Kimani uria warugamirire thirikari ni mathinjire mwiri wa Karau na marikia makiandika riboti ya uthuthuria wao na arauga ati marikia wira ucio ainukire o uria okite na mwiri ugithikwo. Mundu wa in charge ni andu aya airi the andu a CID na the government pathologist. Now kuti kuuga ati ndina wira kuruta. Now nirakwira nginya umuthi ni ndiano na statement na guti mundu anosa statement. Mieri minini thutha ucio niguo merirwo ati mwiri ni uguthikurio na uthuthuria ungi wikwo tondu ciana cia mutigaire citiganire na moimirira ma uthuthuria wa mbere. Uthuthuria wa keri watongoragio ni muthuthuria munene wa miri thirikari-ini Johansen Oduor na wonanirie ati higo imwe na ngoro cionekanire na kihumo kia gikuo onakio gitingionekanire. Ndagitari Scholastica Kimani na nyumba ya mutigaire marauga ati Njue niwe wina umenyo wa kuria ciathire. Ndagitari Njue aroiga ati ndari aramukira riboti o ciothe cia gukorwo ati ni arethanwo nake ni borithi na aroiga ati thamiri yake iramwira ati thu ciake irathugunda njama ya kumuguithia ni tondu wa wiru kana rumena ni kiria aroiga ati ni ugaruruku uria arehete thibitari-ini wa Embu na uria kuruhanire na andu riria ari murugamiriri munene wa uthuthuria wa miri thirikari-ini. Rungu rwa utongoria wake thibitari ya Embu ni cokanitie kuguru kwa mundu gwacehuriirwo Egypt ugathinja mundu mutwe na akahona na ciumia igiri ciukite he mundu ugacenjerio higo kuo maundu maria marahanika rita ria mbere mwena wa Embu na maria ndagitari aroiga ati maratura thu ciake. Miaka na kaneta no matwire ku na ni ndwikira tumandito ino ciumire ngathitire ni ndwikiragire makuru ni makure kwandika statement koguo ni nona baba ina rumena na vaina kiregeta wana kithuku malice. Cira uyu wi gatagati ka ngucanio ya nyumba ya mutigaire Benedict Karau muthuri wari na atumia eri no akwirire mucini wa mutumia wake wa keri. Mutumia wake oigite ati muthuri akwire ni guthituka ngoro undu uria wekirirwo mukonde ni uthuthuria wa Njue na ciana cia mutigaire iroiga ati Njue anyitanire na mutumia wake wa keri kuhitha gikuo gia baba wao undu uria ni mugaru na watho no ruti wa wira wa marigitari na nikio marenda Njue atacukirio makinya na andu ni matigie uguta na matigie urimu tondu mangi kuuga atiriri mundu uyu ti ngoro ya muragire ai kiongo gia gikuo aimu ni kumbaru aimu ni kumugongo ivuri aituriku nigo magikuga riu marauga ati tondu ngoro ndivo tutingihota kumenya. That's the worst sort of stupidity I can never hear. Ndagitari Moses Njue aroiga ati ndari na thina na cira uria mungetheire anakorwo na mangi maritu na kamaruga thina uria ari naguo ni kuiguithia nyumba yake ati cira uyu ni wa maigirira na muno makiria kuiguithia andu a Embu aria tungataga thibitari-ini uyu munene ati ni ekung'ethanira na cira uyu na matungatire ona wega makiria. Ngiribotera Inooro TV ndi kaunti-ini ya Embu njitagwo Waweru wa Nyambura.